msamiati wa lugha ni kwa lugha kwa lugha fasihi na insha fasihi yake ya sekondari. Tukisoma katika lugha kuna kitu kilikuwa kinaitwa methali na kuna methali ilikuwa inasema dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Na asifuye mvua ni msifu. Imemnyea. Ni msifu. Unaboronga Kiswahili kaka. Tusokea hadalili ya mvua ni mawingu. Musemo ucio waturutagati ciana cia Ngai. Waturutagati riri. Undu wothe ugasuka kuhanika ri. Ni ukona dalili wamba kwiyumiria. Yes. Ota kuga njira ya kurai. Igia imena ki? Dariwa. Ai ya muthoni ni aguthekere. Ni msifu. Para kala tu maana wetu Anthony Gushu. Ori mpanda ngazi akiwa ni fundi. Aithi ale fundi. Ndo akiona dorite. Ale fundi wa roofing. Ni ule. Dalili icio ri ni cia yumiragia muno mwecukuru. You would clearly tell. Na society ni akinya handu igakuohora ki mathomo. Igakuohora. Makajia go shift prayer request iguru wa muturire. Makajia kuthia cigo tariri muthani uria wothe ugikenda gwikana mwana uyu. Muthani tu ni maundu maingi agikana magacire ukamurika na njira o ire ukona wa yagire iyo ni society kuorete ni makuorete ki academics makona placing their hopes on your academic prowess is like irrigating the Sahara Desert using a teaspoon. Eko kinya insha. Ya wewe andika insha kuhusu familia yangu. Ndio ngihota describe kule uturaga ri. Kule umaga rucini. Andu muturagia na ndio ngihota. Na ihoria page. Ni wandika baba yangu ni walipindi limonja. Na mama yangu kukija wakola kila usiku ye hugambu. Mama go nyanyitaga inshato yaku akamithoma kuohora akamenya oyo uri ke mathomo ri tutimuri ara point ciaku cia kabangari ona cogu akomeria akwira atiri yo kama kemuri ugukutie kwa mandagitari onya mundu ya ukuteithio tio ni githomo ri ahetwo wira wa gutara thamaki rũĩ ni ngirigaca. Dalili icio itiarigaga ni undu wa kindu gitagwo behavioral characteristics. Tau nuonaga rĩu mũndũ e cukuru ni anjia kuoha tai haha ũguo thithi. Akoha tai mutwe. Yes. That was one telltale sign of someone who has lost hope with the system. And fallen out. Yes. Ohe tai mutwe. Acoke athi nukure shati. Ona athi nikira ri. Ni wona arwe rumwe rwija. Those are gone kids. Those were academic dwarfs. Na muno ni akinya handu you resign to fate. Yes. Na maita maria maingi ri wakora mundu tocio aiganetio na mundu wiguaga githomo wega. Ndu yako strategy kuona ati ya mwalimu ya kugeria riri gugu challenge hanini no guys seek help niguo at least ona kana ni ugukokira no na ori ni mangiaroraga
mundu utaranyita makaiganio na mundu utaranyita hani tieto nduri kindu haraga ucio koigwo na mundu utangigutororete mwaiganio na mundu mutaraihaniriirie ri one can pull the other na most like ri to the reverse wendu wona mid-term ri ari angi magibanga mabuku ri guthi gwika revision mid-term na ni thiku ithatu ri we arakua kabagi keho gaitagwo na mukanda haha iguru sister ka A point Dake ino goko ni discola ri ndagakuagira mugongo agaikagia burana theine You could tell ucio ti wa kare ucio batingionana yes ucio ni mutheci yes cio nĩ mũtheci nĩ njeci ya theci na barĩndi maikara harĩa thutha na nĩo mamuma mũthenya wa kũhinga cukuru wa cenjio who is that shouting? Are you going? You stay here for another 1 week. You go next week. Andũ acio na matiarigaga arĩa me boarding tondũ mũgĩcoka thukuru gũtanagia regulation is very strict cia gũkua irio rĩ nĩ wonaga mũndũ ũcio rĩ nĩ oka na paraphernalia angĩrĩa mweri cabaci bufa ndũma mĩthiguiti aikaraga na igwa nginya cigatuĩka brown haha irengeirwo andũ acio matiarigaga tondũ makoragwo rĩrĩ makoragwo hawkers thukuru yes nĩo mokaga na kanyamũ karĩa ga kwenja andũ kagambaga kam mũkamenya ũcio gĩthomo is not their calling hau ihinda rĩthiange nĩwe watemaga andũ rori gũgĩthio out tũkũrathio sports day drama nĩwe watemaga andũ kati na rori akarĩhia kĩng'ori andũ ta acio no tiga nĩ mawatho rĩ nĩ mangĩarire mwarĩro thukuru na manĩrĩre makondongorirwe thaa 10 mauma kĩrathi ĩngũrirwo tothi makundu bei ya jioni kwĩ airĩtu angĩ nao na nĩo rĩu itonga cia kamũkũnji na nyama kĩma maĩ na mũtugo wa kwaka gacuĩrĩ njero gakamandĩkĩrĩrio rwere rwa ũthiũ noka nginya hakuhĩ haha ikai gũtirĩ kĩndũ maharaga ona kĩ Kwanje rĩu arĩa matetagĩrĩria makekĩra kadot kairũ haha ikai zero theci squad airĩtu meo mataga scratcher yes ĩno ĩgacicio mwena ũmwe na powder ticio-inĩ they used to look pale airĩtu aya maiguaga gĩthomo rĩ matiarĩ ũhoro ũcio mũingĩ skuli ĩno ya theci nao rĩ yes no makorwo na time ya gũkũnja shati kana blouse magathondeka tura ya nguna haha thutha me mũciĩ tondũ nĩ magaga time ya maũndũ maingĩ thukuru magathondeka tũthikwea tũu na kwarĩ airĩtu bado mekaga ũguo theci school na andũ arĩa othe maiguaga gĩthomo mĩbuto yao yarĩ turn up cia kare mĩbuto yao yarĩ turn up na matiarĩ maũndũ maingĩ no ngĩonire ningĩ mwanake ena mũcibi mbakũ ĩigana kĩea theci squad cio nĩo matũraga mandiastaga Subaru na gũciongerera maũndũ
ona mundu bako ni ndungu kumukira kagura musibi kongera kibaku kihana riua there she's good masomo hii tumemekira maskati maraihu yes na utinda makiaka maguta iromo there she's good na kungegire undu tari wake mathomo ni magaciraga muno to kungethirwo entertainment night hacio riu hau niho province yao yerutaga hau niho macainagira yes no dalili ya mvua itabaki kuwa mawingu ira ijaja na hote biri mathaa ukimenyithio ni thaha